Guku nĩ itũũra-inĩ rĩa Witeithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-ini ya Kiambu, kũrĩa tũrakora Boniface Mburu akĩhũra nguo cia mũrũwe wa ũkũrũ wa mwaka umwe. Mburu araruta wĩra ũrĩa kwa mũtugo ũbatiĩ kũrutwo nĩ nyina wa mwana ũyũ, na haha tũkenda kũmenya gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. 26 last month mutumia akwa nĩ anyitirwo nĩ kanjũgũ 3 cia ũtukũ agĩthiĩ anyitĩte ka dumping bucket ũguo agĩthiĩ gũtete mahuti harĩa tũteaga, na anyitwo matiendire kũmenya tondũ arĩ nginya na kana kanini, ageri kũmera ndekuonete dumping ĩyo tondũ nĩho tũikagia dumping post ĩyo mekĩrĩte, matiendire kũigua, mamũtindĩkanire ngari-inĩ makĩmũikia ngari-inĩ makĩmũtwara station. Rĩrĩa mutumia wake atuĩrĩirwo nĩ igoti, mweke ũrĩa warĩ ho wa gũtũma arekererio nĩ angĩkorwo faini ya ciringi 250 nĩ yarĩhirwo ta ũrĩa igoti rĩathanĩte. No gũkorwo Mburu arutaga wĩra wa makanika, kuona mbeca ici nĩ kwaritũhire, na ũguo gũtiga mutumia wake atungatĩre kioho kĩa mwaka ũmwe mwena wa Thika njera-inĩ ya atumia. Nĩndateng'erire ngĩkinya harĩa station ngĩkora mũkanjũ ũcio nĩ athiĩ, ikĩbidi njoe mwana nĩgetha ngaroka rũcinĩ gũthiĩ twarie nao nyone kana mamũrekie. Ndainũka na mwana nĩguo ndacokire mũthenya wa kerĩ ngĩgeria kwaria nao makĩrega. Kĩndũ gatatũ nĩguo atwarirwo igoti-inĩ na gĩtuĩrwo ciringi 250. Kũgarũra mũtũũrĩre wake arĩ ta ithe wa mwana ũyũ na gwĩkĩra nginya ngobia ya nyina ti ũndũ ũkoretwo ũrĩ mũhũthũ kũrĩ Mburu, amu ona rĩmwe nĩ ekoraga agĩtĩra wĩra nĩguo ahote gũtungatĩra mwana wake ũrĩa ũrĩ na thĩna wa magũrũ. Na ona kuona mbeca cia kũrigita mwana ũyũ ũkoretwo ũrĩ ũritũ mũnene. Ngĩthiĩ wĩra rĩmwe nĩ ngagatigĩra neighbor karĩra mũno, tũgathiĩ nako ngakaiga handũ ngari-inĩ tondũ ndutaga wĩra wa jua kari, akona thĩna wa magũrũ APDK, nĩ nemetũgia nĩ kũmũtwara thibitarĩ, magũrũ make nĩ gũthiĩ marathiĩ na mbere na gũthũka. Susan Jerry ũrĩa nĩ mũtarani augĩte atĩ anakorwo akĩamũkĩra namba nene ya arũme arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa kĩmeciria thutha wa atumia ao kuohwo njera. Akiuga ona ciana iria ciatigwo nĩ ibataragwo kũheo ũtaro, kuona aingĩ ao nĩ mekoraga makĩhatĩrĩrio nĩ meciria na macũngĩrĩrio nĩ nginya ciana ici kwĩmena. Petty offenses, mũciari ta ũcio agakorwo akĩheo non-custodial sentence in consideration ya mwana ũcio tigĩtwo mũciĩ. Ciana icio hĩndĩ ĩrĩa aciari ao mathiĩ njera nĩ makoragwo na stigma nene mũno. Ya kaunti itũ ndĩ ta mũtarani mahote gũtwĩkĩra counseling centers thĩinĩ wa constituencies citũ. Enda wapi? Rĩu Mburu nĩ arakaĩra andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria, kuona mbeca iria arabatarwo cirĩ faini nĩguo mutumia wake arekererio na matwarithie mũtũũrĩre wao na mbere ta hau kabere. Yetha nginya gũcangithia gũthiĩ nginya kwĩra arata andũ aingĩ, kĩrĩa ndĩrona ona gĩtingĩkinya ona 30. Rĩu ngona okorwo no honeke mũndũ wa wendi mwega andeithĩrĩrie nĩgetha mutumia akwa ahote kuma tondũ ena kana kanini. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri.